ngatho nyingĩ mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩtwarithia na mbere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ uge igũrũ rĩgiĩ ũteti na ũrĩa tũrakĩoya kwa ihinda rĩrĩ ũteti wa kũgayana icigo. Tũkĩigue nao aikaria gũkũ marakiuga kana uge wao nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ngayũkano kana ũteti wa kũgayana icigo. Thengio mũno ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũcokie ũgĩtwĩre we uge waku nĩ ũrĩkũ igĩrĩ rĩa ũteti ũyũ tũrakĩona. Njĩtagwo Kabacia wa Nyĩrĩ. Wambere ti ũteti mwega in another perspective, to kũrĩ marauga ũhoro wa ũkabira na wa marora wega nĩo mena ũkabira. No koguo no ithuĩ tũrĩ wenyeji kana tũrĩ wananchi rĩ, no twĩhimise mũno, ndĩmahimise mũno tũtikagayũkanio gĩkabira, reke tũgayũkanio gĩkĩama nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na kũhũra na kũgĩa na kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩkũhota kũng'ethanĩra na thirikari. Marĩtwa nĩ Samuel Gacaga. Ũhoro wa kũgayania icigo cia mbunge nguona wĩ mwega, no nĩ magĩrĩire makĩgayania icigo icio rĩ mamenyerere nginya andũ arĩa mena mawathe, mamatengere itĩ kaunti-inĩ ciao. Ũguo nĩguo ingĩenda gũsapoti o kĩama magerie gwĩkĩra andũ arĩa mena mawathe, nĩguo andũ arĩa mena mawathe mena mabataro maingĩ mũno, nĩguo nao magĩe na andũ mangĩmarĩrĩria. Nĩ ũndũ wa mĩthiĩre ya andũ arĩa mena wathe ta arĩa mena wheelchair rĩ, no mahote nginya gũthondeka okorwo nĩ trespass handũ mũndũ wĩna wheelchair angĩhota kũhetũka wega, na mũndũ wĩna mawathe rĩ ena experience nĩ ekũhota kuga ũrĩa barabara ingĩthondekwo, kana okorwo nĩ nyũmba iria mahũthagĩra cithondekwo nyũmba either ciĩna lift kana accessible kũrĩ andũ arĩa mena wheelchair. Ũguo nĩguo ingĩenda kuga. Thengio mũno na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wa aikaria gĩcigo gĩkĩ magĩkiuga nĩma ũteti ũyũ wa gũkĩgayana icigo nĩ mwega, no nĩ marakiuga atĩ angĩgĩkorwo ateti kana ciama cia ũgĩteti nĩ igũkorwo ikĩgayana icigo kũrĩ ithurano nene ciũkĩte, onao nĩ megũkĩenda andũ arĩa makĩrĩ na mawathe onao magĩkorwo makĩrĩ amwe arĩa megũkorwo magĩkuruhanio mũtaratara-inĩ ũcio wa kũgayana icigo, nĩgetha onao makĩigua makĩrĩ na ũrũgamĩrĩri ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa ithurano iria ciũkĩte. Thengio mũno, ndirĩ na mangĩ gũcokia mwaro na kũrĩ studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.